Thutha wa mũrimũ wa COVID-19 kũingĩra bũrũri-inĩ, sekta ya ũgendi nĩ ĩmwe ya iria ciahutirio makĩria, kuona gĩcunjĩ kĩnene kĩa agendi kiumaga nja wa bũrũri, ũndũ ũrĩa wambire kũrũgama mĩhaka ya bũrũri yahingwo. Gũkũ nĩ rũnyanjara-inĩ rwa nyamũ rwa Maasai Mara, kũrĩa gĩkundi kĩa nyiti itemi sekta-inĩ ya ũgendi gĩcerete na gũtũngwo nĩ ũthaka wa nyamũ o hamwe na ũgemu wa ũndũire. Morĩti ya Kenya gwĩtĩkĩra gũkĩrĩria mĩkawa teno nĩguo na rĩrĩa agendi kuma nja manyiha, sekta ĩno ndĩkahinyĩrĩrĩke. Tourism is not only for foreigners. Tourism, everyone can travel and see what a foreigner can see. Locals see what a foreigner can see. Nyĩmbo cia ũndũire, iharo cia kũhurũkĩra na kwĩrorera ũthaka wa rũnyanjara na nyamũ gatagatĩ-inĩ ka mangĩ nĩ mamwe ma marĩa magucagĩrĩria agendi. Ũrũgamĩrĩri wa Maasai Mara ũkiuga ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ mabacĩrĩire thogora wa motungata kũrĩ agendi kuma bũrũri-inĩ nĩguo kũmagucĩrĩria. We've come up with excellent packages for the domestic tourism, where we have started road packages from Nairobi. For example, we'll pick you from your central place in town, bring you down to the Mara, accommodation at Siana Springs Tented Camp, do the game drives for you, and then after your 2 nights, we take you back to Nairobi. Ihinda-inĩ rĩrĩ sekta ya ũgendi nĩ hĩndĩ ĩrathiĩ na mbere kwĩyũkĩrĩria thutha wa kũhotomio nĩ mũtuthũko wa COVID-19. Ngĩribotera Inooro TV, Getwo Karo, Kenyugo, Mwaura.